Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye, God bless you. Andũ a Ngai nĩ mũranyitwo ũgeni igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri, na rĩrĩa nĩ rĩa kũhoera andũ arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao. Ndĩrenda tũrũmbũiye arĩa matigĩtwo mathibitarĩ-inĩ. Nataka tukapate nafasi ya kutunza walioachwa kwenye hospitali. Matarĩ na andũ mamarũmbũyagia. Wengine hawana watu wa kuwashughulikia. Kũrĩ na andũ matathiaga kũmona. Hawana watu wa kwenda kuangalia. No kũrĩ na andũ me mĩciĩ-inĩ. Na pia kuna watu kwenye majumba. Ciana nĩcio imagarire. Watoto waliondoka. Mationaga mũndũ wa kũmarũmbũya. Hawana mtu wa kumwangalia. No wĩ haha nĩ tondũ wao. Uko hapa kwa ajili yao. Nĩ ihinda rĩaku. Nafasi ni ya kwako. Na nĩ ihinda rĩakwa. Ni nafasi yangu. Kũrũmbũiya arĩa arwaru marĩ mathibitarĩ. Kutunza wagonjwa walio kwenye mahospitali. Na arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ. Na pia na wale walio kwa boma zao. Arĩa matuĩtwo ta kĩndũ hatarĩ. Wale ambao wameelekezwa, wamepotezwa kama kitu ambacho hakina dhamana. Ũmũthĩ tũroiga nĩ kĩndũ kũrĩ. Leo tunasimama katika pengo, tunasema kuna udhamana. Acio mahana ũguo tũroiga nĩ andũ. Hao ni watu. Na nĩ akuĩre mũtharaba-inĩ. Na wao Yesu alipata kusulubiwa msalabani kwa ajili yao. Nafasi ya msalaba Kalvari ilikuwa yao. We ũrehoka Ngai akwehererie ruo ngoro-inĩ yaku, ũrĩ mwana wa ndigwa, mwana wa ngoriai, mũthuri ũtigĩtwo nĩ mũtumia, mũtumia ũtigĩtwo nĩ mũthuri, ona kana mũciari ũritwo nĩ ciana ciaku. Igongona rĩrĩ nĩ rĩaku. Ndũkae kũmaka tondũ kĩambĩrĩria gĩaku na gĩakundera nĩ ũkũrĩkia wega. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ũkĩoherwo harĩa mũrango-inĩ kũrĩ megũkuohorera kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Ũkĩgirĩrĩrio kũingĩra haha, Ngai nĩ egũkuonia ihonokero rĩngĩ. Nĩ tarĩki 7 mweri wa kanana mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2026 kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ, tũgĩthĩnjĩrwo nĩ Archbishop Dr. John Gĩthirĩ kuma thinashara cia rũcinĩ. Ira toire ithete ngoro
saitani roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge Jesu nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na mwathani wao aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge gĩkĩ gĩgĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ oro nĩmoĩmerire matingĩtigana aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge mwĩrĩga woragia birimi ũkeio matu-inĩ na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge kubathĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba wa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ
tukenge mwarikia tuciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ cia matũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ acia mũtika mathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno ũkĩrĩ mwega ndungata na ngombo ya wĩra wa Mwathani wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna hinya wa Ngai niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Jesu witũ nĩ tondũ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno kũmenyerera na kũndindia wega wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahau-inĩ ma hwainĩ na wĩ karibu sana thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani nĩgetha twĩhoke Ngai mũno na twĩtigĩre Ngai mũno na tũmwĩnyihĩrie mũno watinda atĩa kũrĩa watinda nĩ watinda na thayũ na gĩkeno kĩa Ngai nĩ watinda ũmenyereire uge wa Ngai kaingĩ nĩ twendaga kũmenyererwo no ithuĩ tũtiendaga kũmenyerera uge wa Ngai tũtiendaga kũmenyerera maathani 10 ma Ngai tũtiendaga kũmenyerera ũtungata wa Ngai no ithuĩ nĩ tũrutaga ũira tũkoiga nĩ tũmenyereirwo nĩ njiganĩtwo nĩ wega wa Mwathani nĩ ahonoketie haleluya we nĩ ũmenyereire kĩrĩra kĩa wĩra wa Ngai nĩ ũmenyereire ithano rĩa wĩra wa Ngai nĩ ũmenyereire wĩ mũtirĩri bũrũri nĩ ũmenyereire wĩra ũrĩa Ngai akũhete Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno ũguo wĩ karibu sana nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũndũ ũrĩa Ngai atũharĩrĩirie na tũnyitanĩre na twĩtĩkanĩrie tũkũhoya hamwe na ũndũ ũrĩa Ngai witũ
tukumwira ni egutuigua. Rekei tuhoe nigetha twambiririe na tukuingira thiini wa ibuku ria Thaburi 126 niho tukwambiriria mahoya maitu muthenya wa umuthi. Ngai ni thengio tu, ni thengio Jehova. Ngai ni thengio ni tondu ni umenyereire kigongona giki, ni umenyereire athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi. Ni thengio Ngai. Nindagutia muno, nindakwambararia muno na nindakwinyihiria muno. Ndacokia ngatho tondu wa uhotani uria uhotanire naguo. Ndacokia ngatho tondu wa hinya waku uria wonanitie. Nindacokia ngatho ni tondu wa kunjitikiria ngorwo ndi kigongona-ini giki ngiaria kiugo giaku, tunyitanire na ndungata na ngombo cia wira waku aya uthurite no kamura ni tondu wa wira waku kiumbe. Umehokeire maundu manene, umehokeire wira muritu, no ni uramahuthiria na hinya waku ukonekana. Ni uturathimite na maundu matiganite, twacokia ngatho ni tondu ndutigitheirie guturathima. Ni uturathimite na mionere ya maundu, miiguire ya maundu. Ngai kigongona kiama ona no urathimite wira wa moko maitu. Ritwa riaku rironeneha, Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno. Riu turi thiini wa mahoya-ini ma hwaini, itikira gukorwo wi Ngai witu twaguthaitha, itikira gutuhe hinya wa Roho Mutheru, itikira gutuika murutani witu munene thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wi mwega mwiroreri wa Murata wa Ngai TV. Nie njitagwo Archbishop John Githire wa makanitha maria ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũũrie wega-inĩ wake. Bye bye, God bless you. Andũ a Ngai nĩ mũranyitwo ũgeni igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri, na rĩrĩa nĩ rĩa kũhoera andũ arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao. Ndĩrenda tũrũmbũiye arĩa matigĩtwo mathibitarĩ-inĩ. Nataka tukapate nafasi ya kutunza walioachwa kwenye hospitali. Kũrĩ matarĩ na andũ mamarũmbũyagia. Wengine hawana watu wa kuwashughulikia. Kũrĩ na andũ matathiaga kũmona. Hawana watu wa kwenda kuangalia. No kũrĩ na andũ me mĩciĩ-inĩ. Na pia kuna watu kwenye majumba. Ciana nĩcio imagarire. Watoto waliondoka. Mationaga mũndũ wa kũmarũmbũya. Hawana mtu wa kumwangalia. No wĩ haha nĩ tondũ wao. Uko hapa kwa ajili yao. Nĩ ihinda rĩaku. Nafasi ni ya kwako. Na nĩ ihinda rĩakwa. Ni nafasi yangu. Kũrũmbũiya arĩa arwaru marĩ mathibitarĩ. Kutunza wagonjwa walio kwenye mahospitali. Na arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ. Na pia na wale walio kwa boma zao. Arĩa matuĩtwo ta kĩndũ hatarĩ. Wale ambao wameelekezwa, wamepotezwa kama kitu ambacho hakina dhamana. Ũmũthĩ tũroiga nĩ kĩndũ kũrĩ. Leo tunasimama katika pengo, tunasema kuna udhamana. Acio mahana ũguo tũroiga nĩ andũ. Hao ni watu. Na nĩ akuĩre mũtharaba-inĩ. Na wao Yesu alipata kusulubiwa msalabani kwa ajili yao. Nafasi ya msalaba Kalvari ilikuwa yao. We urehoka Ngai akwehererie ruo ngoro-inĩ yaku, uri mwana wa ndigwa, mwana wa ngoriai, muthuri utigĩtwo nĩ mutumia, mutumia utigĩtwo nĩ muthuri, ona kana mũciari ũritwo nĩ ciana ciaku. Igongona rĩrĩ nĩ rĩaku. Ndũkae kũmaka tondu kĩambĩrĩria gĩaku na gĩaku ndera nĩ ũkũrĩkia wega. Mwathani arogocwo. Haleluya.
ukioherwo haria murango-ini kuri megukuohorera kigongona-ini. Mwathani arogocwo. Ukigiririo kuingira haha, Ngai ni egukuonia ihonokero ringi. Nĩ tarĩki 7 mweri wa kanana mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2026 kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ tũgĩthĩnjĩrwo nĩ Archbishop Dr. John Gĩthire kuma thinashara cia rũcinĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ twĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai na tũrĩ ũhoro-inĩ wa kwarĩria Ngai. Tũmwĩre, let this be the last night we cry. Reke na to declare atĩ nĩguo ũtukũ witũ wa mũico gũkorwo maithori-inĩ. Nĩguo ũtukũ witũ wa mũico gũkorwo kĩeha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na twĩtĩkanĩrie nĩ ũkũgirio maithori maku mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩeha gĩaku nĩ gĩkũgarũrwo ũtukũ wa ũmũthĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ndienda gwĩkĩra ka-AC to no ngũkorora. No nĩ ngũmenyera. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ta ingĩra thĩinĩ wa Thaburi 126. Thaburi 126. Na no tũgũthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Ezekieli wona twarĩkia mathaithana maya. Na kũrĩ andũ makinyĩrio kĩeha kĩao mũthia mũthenya wa ũmũthĩ. Na thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho gũkĩario maũndũ makoragwo mekĩkĩte. Na no nyende ngorwo ndĩrĩ ũmwe gũkinyĩrio maithori mũthia mũthenya wa ũmũthĩ. Thaburi 126 ĩroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 4. Jehova kĩrĩkie kũgarũra atahwo aitũ mainũke, ta ũrĩa njũĩ cia gũthini icokaga kũiyũra. Jehova kĩrĩkie kũgarũra atahwo aitũ mainũke, ta ũrĩa njũĩ cia gũthini icokaga kũiyũra. Mwathani arogocwo. Arĩa marahanda na maithori makagetha o magĩkũngũyagia. Mũndũ ona angĩthiĩ akĩrĩraga akuĩte mbegũ agĩcihandaga, gũcoka agacoka agĩkũngũyagia ena itĩĩa ciake cia ngano.
kiria gitu gitahe ni thu Ngai rikia gukigarura kiria gitu gitahitwo ni thu Ngai kigarure. Ni kwaria turaria na Ngai. Hinya witu uri utahitwo ni thu Jehova ugarure. Uhoti witu uria utahitwo ni thu Ngai wakwa ugarure. Kiria gitu gitahitwo Jehova kigarure ugicokie. Utonga witu uria utahitwo Jehova ugarure ucokie. Utungata witu uria utahitwo Jehova ugarure ucokie. Anointing itu iria itahitwo Jehova migarure umicokie. Ngai ni thengio. Utungata wakwa uria utahitwo Jehova ugarure ucokie. Utungata niguo atahwo aitu. Kigongona giaku kiria gitahitwo Jehova kigarure ugicokie. Na Ngai witu arotuiguirira tha. Mwathani ni munene na Ngai ni munene. Ithio na njui cia guthini gutigunyaga kana gukoira igacoka kuiyura. Githii itikoragwo itahitwo ni riua. Githii itikoragwo itahitwo ni urugari. Githii njui itikoragwo itahitwo ni urugari munene. Niki gitumaga njui ni icokaga. No ithuĩ kiria gitu giatahwo gitiracoka. Ngai tuiguirire tha. Umuthi ni kwaria turaria nawe. Na twaguthaitha tuthikiririe. No turemwo ni kuhoya ni tondu wa maithori. No tutikwaga ciugo tugukwira na ni ugutuigua. Njui na niiri niki kibata. Iria riria inene na niiri niki giakwiriirwo mutharabaini. Ngai garura kiria gitu gitahitwo giuke moko-ini maitu. Utonga witu uria twanatunywo ugarure uke moko-ini maitu. Hinya witu uria twanatunywo ugarure uke moko-ini maitu. Nitui ndwathagwo Ngai na nitui wi Ngai munene na Ngai mutheru. No na ndungata ciaku cia tene ni waranagiria nacio na cigakuigua no gacigua. Rikia kugarura kiria gigitu ukihundure. O ta uria njui cia guthini icokaga kuiyura. Ngai arondeithia. Ngai aroguteithia. Utaukwo ni ihinda riria twaingira thiini wario ndagika-ini no na ithaa riri.
tondu uhoti witu ni mutahe, hinya witu ni mutahe, utungata witu ni mutahe, no kwi Ngai uhunduraga maithori magathira. Kwi Ngai uhunduraga gikeno gikaiyura. Kwi Ngai tuhoyaga agatuhe na agatuthikiriria. Kwi Ngai tukayagira na agatwamukiria. Jehova kirikie kugarura atahwo aitu mainuke, ta uria njui cia guthini icokaga kuiyura. Niki giaku gitahitwo? Aingi matahitwo ikeno, aingi makaiwa indo cia biashara, aingi makaiwa ikeno cia micii, gigatahwo ni uria muru, utongo ugatahwo ni uria muru, indo ikahurunjuka na njira itagiriire. No kiria gitu gitahitwo nio atahwo aitu muthenya wa umuthi. Nitukwaria na Ngai uyu tondu ni Ngai. O uguo njui icokaga kuiyura, o uguo maria macokaga kuiyura, matahwo mai ni urugari, matahwo mai ni ruhuho, matahwo mai ni riua runene, ni riua rinene, icokaga kuiyura. Na tingwira mutharabaini ta mundu, tingwira mutharabaini ta mundu. Nie ni gukwirirwo ngwirirwo mutharabaini, ni gwitikirika njitikirikite uhonokio-ini. Uguo muthenya wa umuthi ni kwaria turaria na Ngai, na no turigiaga na ihinda ria kwaria na Ngai, tugacokaniria, tukamwira maruo maitu haria mari, tukamwira mathina maitu haria mari, na tukamwira ni turona njui ciahwa ni ucicokagiria mai, ni turona ithima ciahwa ni ucicokagia mai, ni tui wi Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni turona mai mairia-ini mahurunjwo ni ruhuho ni ucokaga ukamahoreria na ukamakiria, ona meguthamite ni umacokagia. Uguo wi Ngai urumbuyagia iria riria ombire, wi Ngai urumbuyagia njui iria ombire, wi Ngai urumbuyagia ithima iria wenjire. Uguo ni ukurumbuya mundu uria wombire thiini wa ritwa ria Jesu. Mundu uria uri na matu ma kuigua igue na ataukwo. He maundu tarabatara gutinda ugitanukirwo, urabatara kwirwo wimenye. Bwana asifiwe sana. Nyoni cia riera-ini ri ni imenyaga mahinda macio ma guthama. Murwaru, thungururu, cucu wa njoka na ndirahugi iria ciaritio horo wacio ni Jeremia. To ni imenyaga guku buthi ni wathira, ugacithamia we Ngai, to niwe ucithamagia, niwe uciheaga hinya wa guthama. Uthamagia nginya nyoni cia riera-ini tukionagira, na nyoni itikiri bata kungira nie. Maundu makwa maria mathamitio macokie moko-ini makwa. Maundu makwa maria matahitwo macokie moko-ini makwa. O uguo njui icokagirirwo ni mai macio, o uguo maria macokagirirwo ni mai mamo,
o ũguo nyoni cia rĩera-inĩ na itikwĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, niĩ nĩ niĩ ngwĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, imenyaga mahinda macio ma gũthama na ikamenya mahinda macio ma gũcoka. Ũguo nĩguo ndĩrenda na ndaũkwo wĩ Ngai wĩ kĩriga igũrũ rĩa mũtũrĩre wa Kalidei. Mwathani arogocwo mũno. Thĩ yothe ya Kalidei moige ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa ũhũndũraga maĩ ona rĩrĩa mahwererekeire. Hĩndĩ ya bũthi yakinya nĩ acokagia njũĩ mũkaro agacicokia kũrĩa ciagĩrĩire. Hĩndĩ ya riũa maĩ mahwa, Ngai ũyũ amekaga cua kũrĩ ihinda rĩa kinya maĩ maiyũra njũĩ. Kaĩ Ngai ũriganĩirwo nĩ ithuĩ? Reke kĩrĩro gitũ gĩkinye mũthia ũmũthĩ. No ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kwaranĩria nawe tondũ wĩ Ngai. Tũtingĩaria nawe korwo nĩ tũgũthũire. Tũtingĩaria nawe korwo tũtikwendete. No hũndũra gĩkeno nginya kĩohonokio. Mĩrĩ ĩno ĩragũtungatĩra haha Ngai nĩ mĩgacu. Ĩragũtungata na ndawa ciĩ mĩhuko. Ĩragũtungata na ruo. No niĩ njũĩ wĩ Ngai. Gĩkeno gĩkĩ kĩiyĩtwo kĩa ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũgũkĩhũndũra. Mĩrĩ ĩcoke ũrĩa yagĩrĩire tondũ wĩtagwo Ngai. Na korwo nĩ tũranyitanĩra uge amen. Amen itũ nĩ ithatũ ya capital letter. Bwana asifiwe sana arĩa marahota kwandĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ arĩa mahandaga mbembe na arĩa mahandaga waru, kwĩ hĩndĩ imera ithũkaga nĩ kwaga mbura yaku, na nĩwe makoragwo marũthĩrĩirie. No kwĩ handũ hakinyaga mũrĩmi akaiganĩra akoiga o kĩrĩa ngũinũkia, tondũ nĩoĩ nĩwe mũgai wa mbura, nĩoĩ nĩwe mũheani wa kĩmera, na nĩoĩ nĩwe Ngai mwene ũhoti. Ithuĩ twĩha tũrĩ ũrĩmi-inĩ wa kiugo gĩaku, tũrĩ ũtungata-inĩ wa kiugo gĩaku. O ũguo rĩhaga mũrĩmi kĩndũ na kĩngĩ-rĩ, ona ithuĩ tũhũndũrĩre gĩkeno gitũ. Kaĩ kĩro gitũ gĩaitĩkire na gĩkĩũma gĩkĩaga kũruta matunda? Kaĩ kĩro gĩakwa gĩaitĩkire na gĩkĩũma gĩkĩaga kũruta matunda? Ngai tondũ nĩ ũnjiguaga na Ngai tondũ nĩ ũthikagĩrĩria, ndĩrathaithana nĩ tondũ wakwa na nĩ tondũ wa kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩ mũhuro wa riũa. Kũrĩ andũ maũndũ mao mothe nĩ matahe. Kũrĩ andũ gĩkeno kĩao nĩ gĩtahe. Kũrĩ andũ biacara ciao nĩ ndahe. Maũndũ mao nĩ mahũithĩtio. Na tondũ ũhuithagia njũĩ na ũgacicokia maĩ-rĩ, kaĩ ũngĩriganĩrwo nĩ wĩra wa moko maku ũrĩa warutĩire mũndũ? Ka Ngai ũngĩriganĩrwo nĩ niĩ? Ka Ngai ũngĩriganĩrwo nĩ mũthuri ũyũ na mũtumia ũyũ na mwanake na mũirĩtu ona mwana mũnyinyi? Ngai ndũkariganĩrwo nĩ ithuĩ. Twĩ kiugo-inĩ gĩaku gĩtheru, na nĩ ũtũhete roho wa ũũgĩ, nĩ ũtũhete roho wa ũmenyo, na roho mũtheru nĩ atũteithagia kwaria nawe. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ twarĩkanĩra atĩrĩrĩ, tũcire nawe, twaranĩrie nawe tondũ wĩ Ngai, nĩgetha namo maithori maitũ makinye mũthia, na tume haha twĩtĩkanĩirie kĩrĩa gitũ kĩhũithĩtio nĩ riũa nĩ ũgũkĩhũndũra.
maithori maitũ makinya muthia muthenya wa ũmũthĩ. Nĩ kũrĩ mũtumia wĩ haha atũraga acayaga nĩ tondũ wa rũciaro rwake, no nĩonete na maitho make njũĩ ikĩhũa na maĩ magacoka. Kawariganĩrwo nĩ rũciaro rwa mũtumia. Ngai wĩ Ngai. Kawariganĩrwo rũciaro rũrũ nĩruo kwĩrĩire mũtharaba, ũrutĩire mũrũguo agakwĩra mũtharaba-inĩ. Ũthĩnjĩri ũrĩa ũhete ti wa kũhotwo na ti wa gũtorio. Nĩ ũrĩ ũgĩ wa ciũria na nĩ ũrĩ ũmenyo wa maũndũ. Ndũkanareke ũtirikwo nĩ mũndũ wananjigua kana wanathikĩrĩria. Na arĩa magatirika nĩo metirikĩte, tondũ wĩtagwo Ngai. Arĩa mangĩũnyarara nĩo menyararĩte, na arĩa mangĩtuorota ithuĩ tũtingĩmorota. Ciara citũ ti cia kuorotana, tondũ worotana wĩorotete na ciara iria nyingĩ nĩ cia kwambararia moko tũgathathaia Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No nĩ tũrĩrũgamaga na kiugo gĩaku, nĩ tũrĩrũgamaga na ũthĩnjĩri waku, na nĩ tũrĩrũgamaga na ũhoro wa ma. Gwakinya hĩndĩ ya mahoya tũkahoya Ngai. Gwakinya hĩndĩ ya mathaithana tũgagũthaitha mũno. Gwakinya hĩndĩ ya gũtũbunyĩka tũgatũbunyĩka. Gwakinya hĩndĩ ya kwaranĩria tũkaranĩria. Na rĩu twĩ ihinda-inĩ rĩa kwaranĩria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Jehova, kĩrĩkie kũgarũra atahwo aitũ mainũke, ta ũrĩa njũĩ cia gũthini icokaga kũiyũra. Githĩ towe ũtũmaga njũĩ ici ihwe? Githĩ towe ũtũmaga njũĩ ici cihũre? Kawariganĩrwo nĩ mũndũ. Kawariganĩrwo nĩ mũndũ. Ndũkae kũriganĩrwo nĩ mũndũ. Mũndũ rĩ, ti kuga woigire nĩ kũgĩe, ke ngũririkanie Ngai nĩ wĩra warutire na moko maku. Ũguo ndĩ wĩra wa moko maku, ndũkae kũriganĩrwo nĩ niĩ. Ruo-inĩ, mathĩna-inĩ, ũrugarĩ-inĩ mũnene, ona heho-inĩ nene, mbura-inĩ nene ya mbembe ona ĩtarĩ ya mbembe, gĩthingithia-inĩ gĩa thĩ, heni-inĩ cia thĩ, huho-inĩ cia thĩ, ndũkae kũriganĩrwo nĩ niĩ, tondũ niĩ ndĩ wĩra wa moko maku. Gĩthingithia gĩkĩ ũkĩigĩte thito, ũkĩrutaga rĩrĩa marakara maku maiyũrĩrĩra. Rũhuho rwa thĩ ũrũigĩte thito, ũrũrutaga rĩrĩa marakara maku maiyũrĩrĩra. Ũrugarĩ na mbura ya mbembe ũcigĩte thito Ngai, ũcirutaga irĩ hiũ cia mbara ciaku. No niĩ ndũnjigĩte thito nĩ ũndekereirie, njarie kiugo gĩaku ũguo ndĩraria. Ririkana ndĩ wĩra wa moko maku. Ririkana andũ aya nĩ wĩra wa moko maku. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo mũno. Reke andũ aya matige kũrĩra rĩngĩ. Reke maithori maya makinye mũthia. Reke tũtige kuga hui hĩndĩ ĩngĩ. Tũmenye wĩ Ngai. Nĩkĩo Musa akwĩrire, ekwenda mũtwarane nake na ti mũndũ ũngĩ. Nĩamenyaga matu-nĩ maku, nĩamenyaga kĩmũrĩ gĩa icinga nĩ ciaku, na nĩamenyaga gĩtutu kĩa araika no gĩaku, no agĩchoose gũtwarana nawe. No ũgĩka ũguo Ngai. Ngai twarana naniĩ wĩra-inĩ ũyũ, ũtungata-inĩ ũyũ, no twarane na kĩrĩndĩ gĩkĩ. Ũtwarane na andũ aya, nĩgetha matikoinwo thimo. Akaridai mamenye wĩ Ngai,
Aria maroiga kanitha nĩ cia Saitani mamenye wĩ Ngai. Na aria maroiga gũtirĩ Ngai mamenye wĩ kuo. Twarana na ithuĩ mamenye wĩ kuo. Bwana asifiwe sana. Turuwirire no tuhotanire mamenye wĩ kuo. Jehova, rekia kugarura kiria gitu gitahitwo ugicokie moko-ini maitu tondu wi Ngai. Nie ndunjigite thito ta ruheni. Ndunjigite thito ta ngwa na marurume. Unjigite handu hega ha kwaririria thamaki waku na ni ngũwarĩrĩria. No kiria kiaguo gitahitwo gicokie moko-ini makwa. Thiini wa ritwa ria Jesu. Kiria gia kigongona giki gitahitwo Theophilus Church murata wa Ngai gicokie kuo. Thiini wa ritwa ria Jesu. Mũrũguo ambanĩirio na ici eri. No mwakĩmũhonokia. Aria maiyĩte wa mahonokia ri ni a muoyo-ini. Aria maiyĩte gĩkeno gitu mahonoka ri ni a muoyo-ini. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai amwĩrire ĩtĩkia rĩu ni ũrĩkorwo hamwe naniĩ kũrĩa maroho ma andũ arĩa atheru mathiaga. Tondu amũririo kĩũria kĩhũthũ, Mwathani ni ũkandirikana wacoka. Jesu akĩmũhũgũkĩra akĩmwĩra ĩtĩkia rĩu. Kũrĩa maroho ma andũ arĩa atheru mathiaga, onawe ũgũkorwo kuo. Ngai ĩtĩkĩra kũigua tha. Andũ aya nĩ mahurunjĩte maũndũ manene. Andũ aya nĩ matunyĩtwo indo nyingĩ. Riũa nĩ rĩmarĩire. Angĩkorwo njũĩ ciarĩrwo nĩ riũa ciahwa nĩ ũcokagia maĩ rĩ, indo cia andũ aya ikĩrĩha mũrĩithi mwega. Indo citũ ikĩrĩha mũrĩithi mwega. Githĩ ndũrĩ Ngai witũ? Ndũkĩreke twaranĩrie nawe ũmũthĩ. No gatũhega ihinda rĩa kwaranĩria baba tondũ nĩ tũrenda rĩrĩ ũthikĩrĩrio nĩ ciana na ciana ithikĩrĩrie ithe. Na tũngĩaga kwaria nawe rĩ, na thĩ nĩguo ĩrũrire rĩ, tũkwaria na ithuĩ. Ona korwo no njega rĩ, ti ndũrũ rĩ, tũtingĩaria na thĩ. Tũkwaria nawe tondũ nĩwe Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha na nĩ arĩ hinya. Andũ aya nĩ mahandĩte na maithori, no matiragetha igana kwa igana magĩkũngũyagia. Nĩ marahanda na makoiga nĩ ciora. Nĩ tũiga biacara no nĩ ciatahwo. Nĩ tũiga biacara no nĩ ciaiywo. Nĩ tũiga biacara no itiroimia. Kũhanda nĩ mahandĩte na maithori na kĩo kĩnene. No kũgetha rĩ, matiragetha magĩkũngũyagia. Githĩ we tiwe Ngai wa ũgooci? Ũkũgocerwo ha wĩra wa moko ma andũ aya wa Musa? Ũkũgocerwo ha wĩra wa moko ma andũ aya wahwererekera? Ũkũgocerwo ha mũrĩithi mwega wĩra wa andũ aya watahwo na waiywo? Ũkũgocerwo ha kanitha ciakuo na ciĩtwo cia Saitani rĩ, na nĩwe waingatire Saitani kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki rĩ? Wakira Ngai rĩ, ũkũgocerwo kũ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona kwerwo gũtirĩ Ngai rĩ, wakira Mwathani ũyũ rĩ, ũkũgocerwo kũ? Githĩ ndũrĩ Ngai? Ona tũnua tũrĩa tũroiga kanitha nĩ cia Saitani, githĩ towe watũmbire? Tũnua tũrĩa tũroiga gũtirĩ Ngai, githĩ to twa andũ aku? Githĩ to wĩra wa moko maku? Githĩ tiwe waririe wĩ thĩinĩ wa mũrũguo
atĩ ngano na thawani irekwo ikũranĩre. No ihinda rĩa magetha rĩ, ngano ciohwo wega cikio ikũmbĩ, nayo thawani yohwo wega no yohwo itĩa cia gũcinwo. Ũguo nĩ tũraririkana Ngai, to nĩ kiugo gĩaku. No rĩrĩ, hiũha ũteithie kĩrĩndĩ gĩaku, hiũha ũteithie kĩgongona gĩaku gĩtheru, hiũha ũteithie athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ona hiũha ũndeithie ũthĩnjĩri-inĩ, hiũha ũndeithie ũtungata-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Eheria guoya thĩinĩ wa andũ aku. Eheria kũinaina kana kũinainio thĩinĩ wa andũ aku. Ngai witũ, eheria guoya. Nĩ tũkũrũgama. Ithuĩ tũtihũranaga na Saitani, nĩ kũhunjia tũhunjagia andũ matige mehia, tondũ tũtingĩhota. Jesu Kristo nĩwe watembũrangirwo mwĩrĩ, mbaru ikiura thakame, akĩhũrana na Saitani. Ũguo thakame nĩ yatũtoranĩirie. Niĩ ndĩ mũtoranĩrie nĩ thakame, no kuga njugaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndĩ mũhotani. Atembũrangirwo mwĩrĩ, agĩtembũrangwo mbaru ikiura thakame na maĩ, akĩhũrĩrwo mĩcumarĩ moko na magũrũ, agĩcoka akĩheo thũmbĩ ya kĩnyũrũri, akĩhumbwo thũmbĩ ya mĩigua mũtwe, rĩrĩa nene marekĩrwo crown, we agĩkĩrwo thũmbĩ ya mĩigua ya matharaũ, teringithanio na thũmbĩ iria ciĩkagĩrwo aka a thamaki na thamaki, making na maqueen. Ũguo nĩguo thũmbĩ ĩyo ĩkĩrirwo ya mĩigua yugaga, nĩ kũnyũrũrio, thũmbĩ ya kĩnyũrũri, nake akĩhotana nĩ tondũ wakwa. Niĩ ndihũranaga na Saitani. Niĩ nĩ kwĩra njĩra Saitani thiĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ũreke hunjĩrie andũ a Ngai na arĩa mohetwo nĩ mohorwo. Ũhoro mũhũthũ. Gatũrũme nĩ kahũranire na Saitani na ũhoro ũgĩthira, agĩtembũrangwo mwĩrĩ, mbaru ikiura thakame, na akĩhumbwo thũmbĩ ya gĩconoko, ĩrĩa niĩ njetereire kũhumbwo nĩ ya gũtorania, ti ya gĩconoko, tondũ nĩ ahumbirwo ya gĩconoko ithenya-inĩ rĩakwa. Onawe nĩ ahumbirwo ya gĩconoko ithenya-inĩ rĩaku. Iguai mũgambo wa Ngai na mũwathĩkĩre na mũwĩnyihĩrie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke ngwĩre ũndũ na ũthikĩrĩrie wega na ũnjigue. Tamenya kwĩna wĩra Ngai araruta thĩinĩ waku. Kwĩna ũndũ Ngai areka thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku. Na nĩ ũkona Ngai. Na nĩ ũgatũrania na Ngai mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ona niĩ nĩ ngona Ngai na nĩ ngatũrania nake mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ĩtĩkiai na twĩtĩkie hamwe kĩrĩa gitũ gĩtahe nĩ gĩkũgarũrwo na gĩcoke. O ũguo maĩ macokaga maria-inĩ, o ũguo njũĩ icokagĩrio maĩ macio, o ũguo ithima cia maĩ ihũaga igacoka igakunũka maĩ rĩngĩ, igacokerio maĩ nĩ mwene ũhoti. Na njũĩ ti ngwĩre mũtharaba-inĩ, no nĩ cia baba witũ na nĩ citũ. Maria nĩ mandadi, ugai ameni. Ũguo noguo tũgũcokerio ũhoti na hinya witũ. Na rĩkorwo mwataũkwo inyuothe muge ameni, na uge ameni nene harĩ ũrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tiga kũrwo nĩ hinya. Nĩ ũhandĩte na maithori ihinda inene. Nĩ ũhandĩte na kĩeha ihinda inene. No nĩ ũkũgetha ũkĩhũraga rũhĩ, tondũ kĩrĩa gĩaku kĩũrĩte Ngai nĩ egũgĩcokia. Reke mũthenya wa ũmũthĩ ũtuĩke wa mũico wa maithori, tondũ nĩ twaria na Ngai witũ na nĩ aratũigua, na Ngai nĩ aratũthikĩrĩria. Na tũkwaria ũnene wa Ngai ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana tũtegwĩtigĩra thĩ, tũtegwĩtigĩra ona arĩa marĩ hinya, ona tũtegwĩtigĩra nginya thamaki othe thĩ, ona arĩa super power.
matingĩkome superpower gũkĩra Jesu witũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Menya wĩ hau ũrĩ na ũndũ wa hinya wa Ngai, na kĩrĩa gĩaku kĩũrĩte wamũkĩre na moko merĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wamũkĩre na moko merĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Atĩ mũndũ ona angĩthiĩ akĩrĩraga, akuĩte mbegũ agĩcihandaga, gũcoka agacoka agĩkũngũyagia, ena itĩĩa ciake cia ngano, tondũ ihinda nĩ rĩakinya. Tondũ ihinda nĩ rĩakinya. Na nĩ rĩakinyio nĩ mwene ũhoti, na nĩ rĩakinyio nĩ mwene hinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ciugo ici na rĩkorwo ciaikara meciria-inĩ maku na ngoro-inĩ yaku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na rĩkorwo wacokia ithagumia rĩa kiugo kĩa Ngai, gũkĩra gũcokia ithagumia rĩa mawaganu. Ngai witũ arotũteithia. Na rĩkorwo twacokia ithagumia rĩa ũtungata, gũkĩra gũcokia ithagumia rĩrĩa twanatunya na indo. Na rĩkorwo twaiguo nĩ ũtatũ mũtheru, gũkĩra gũthikĩrĩrio nĩ kĩrĩndĩ kĩrĩa twendaga gĩtũigue. Na kĩrĩndĩ mũico wakĩo no kaburi-inĩ na ihũa rĩa ngoro. No matu-inĩ nĩ gũtũũra tene na tene. Ngai witũ arondeithia na gũteithia. Na Ngai witũ arokũririkana. Menya nĩ ũhetwo ũhoti na nĩ ũhetwo hinya. Menya nĩ ũhetwo mweke wa kũrathĩra moko macio maku, uge nĩ mekwamũkĩra rĩngĩ indo iria ihurunjũkĩte. Ngai nĩ thengio, tondũ no ũtungata ũrĩa wanaharaganio nĩ ũkũũcokia. Angĩkorwo nĩ ũgĩcokagia maĩ-rĩ, ũtungata ũrĩa wanaharaganio nĩ ũgũkĩremwo nĩ gũcokia baba witũ. Ngai wĩ mũtheru. Ithuĩ tũtikuorotana ta Adamu na Hawa tuge nĩ mũka ũrĩa waheire. Nĩ ihinda rĩa kũruta wĩra ũtekuga nĩ mũka ũrĩa waheire, nĩ mũthuri ũrĩa waheire, nĩ tondũ nĩ wanyumire ciana. Na ndũkahoe mahoya ma gwĩcokia ta Hana, ona okorwo nĩ aiguire rĩarĩ ihoya rĩa gwĩcokia. No nĩ rĩaiguirwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa ũrutani, na akĩrĩcokia na njĩra ya kũheana mũnabii. Ihoya rĩa gwĩcokia nĩ ũndũ ũmwe na ihoya rĩa ruo. Na Ngai arĩcokagia na kĩheo gĩtagathira. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai arotũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩake thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church, mũrata wa Ngai. Na twĩtĩkanĩria atĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, o ũguo tũrera Jehova, Jehova, kĩrĩkie kũgarũra atahwo aitũ mainũke, ta ũrĩa njũĩ cia guthini icokaga kũiyũra. Kĩrĩa gitũ gĩatahirwo gĩcokie kĩgarũre, ona gĩtikinyĩte kũrĩa kĩerekeirio, kĩrehe gĩcokie moko-inĩ maitũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Na indo cia andũ a Ngai ti indo cia kũhurunjũka. Niĩ nĩ njĩtĩkĩtie ũguo. Ngai witũ arokũrathima. Nĩ njũĩ kwĩ mahanda ũhandĩte na maithori, no ndũgethete ona atĩa.
nĩ ihinda rĩa kwĩra Ngai hau ndore magetha moke moko-inĩ maku. Nĩ njũĩ kwĩ wĩra ũrutĩte na mĩnoga, no mĩnoga ĩyo nĩ kũhurunjwo ĩhurunjĩtwo nĩ ũrĩa mũũru. Mĩnoga wĩra ũhũndũka moko-inĩ maku, thigini wĩra ũhũndũka moko-inĩ maku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũraria na Ngai ũiguaga. Atwĩrĩte tũringaringe mũrango gwake nĩ egũtũhingũrĩra. Na nĩ tũringaringire na nĩ atũhingũrĩire. Rĩu nĩ ũhoro tũramũhe. Nĩ kwaria tũraria nake. Na tũracira twĩ ngwatanĩro. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Na ũigue wĩtĩkĩtie ũguo atĩ kĩrĩa gĩaku kĩũrĩte nĩ gĩgũcoka. Na ndũgetĩkie na nganja. Ndũgetĩkie na nganja mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ndũgetĩkie na nganja. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ndũgetĩkie na nganja. Ndũgakorwo na mathangania. Ndũgakorwo na mathangania mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Mũndũ ona angĩthiĩ akĩrĩraga, hĩndĩ ya gũkena nĩ ĩgũkinya na nĩ nginyu, na maithori maya nĩmo marakinyio mũthia mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũkanariganĩrwo nĩ mũthenya ũyũ waigua kiugo kĩu mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ arotũteithia. Ngai wĩ Ngai. Githĩ to ũhote kũgarũra kĩrĩa gitũ kĩũrĩte? Githĩ to ũhote gũtũcokeria hinya witũ wa ũtungata? Githĩ hinya ũyũ na wageria kũhurunjwo na wageria kũgayanio ona wageria kwarĩrĩrwo to ũtirĩrĩire? Ũrĩa ũthiĩte rĩ, ndũkinyĩte kũrĩa wathĩrĩirio thiĩ. Ndaũhũndũra kĩgongona-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtonga wa andũ aya rĩ, wathĩrĩirio gũthira na kũhurunjũka, no ndũkinyĩte kũrĩa wathĩrĩirio kinye. Ndahũndũra ũtonga witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti rĩ, we wonaga njũĩ ikĩhwa, nowe wonaga igĩcoka maĩ. We wonaga maria marĩa manene makĩhurutana, nowe wonaga gũkĩgĩa na ũhoreri iria-inĩ. We wonaga ithima ikĩhwa, nowe wonaga igĩcoka maĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. We wonete gĩkeno gitũ kĩrĩ gĩtahe, nowe Ngai ũrĩa ũgũcokia gĩkeno gitũ. Hinya nĩ waku Ngai. Ũtorania nĩ waku mũrĩithi ũrĩ tha. Wĩ Ngai mwĩhokeku mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia. Kĩrĩa gĩothe gitũ kĩiye, ithuĩ nĩ tuoheire aici o tũũro witũ, tondũ nawe nĩ woheire mũici mũtharaba igũrũ. No kĩrĩa gitũ maiyĩte matihũthĩrĩte, reke gĩcoke moko-inĩ maitũ na gĩcoke kĩ double na gĩcoke kĩna anointing thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Ũtungata ũyũ wanohwo, wanageria kũgianwo naguo, no anaũnyitĩrĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twanahingĩrĩrio tũtikoimĩre,
twanahingĩrĩrio tũtikahunjie ona mĩtambo-inĩ ĩtiganĩte, no wĩ Ngai kĩrĩa gĩatahagwo na kĩrĩa kĩagiragĩrĩrio mũthenya wa ũmũthĩ tũtikũrĩra rĩngĩ, nĩ ũgũgĩcokia moko-inĩ maitũ na nĩ gĩgũtũkinyĩrĩra. Nĩ twaria nawe Ngai witũ, na tondũ nĩ ũtũiguaga na nĩ ũtũthikagĩrĩria, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ thengio nĩ kuona maithori ma athuri aya na atumia, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ thengio nĩ kuona maithori ma kĩgongona gĩkĩ. Nĩ thengio nĩ kuona ũhũthũ witũ na wonje witũ. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tondũ wĩ mũtheru we. Ndũcenjagia Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndũkagĩrĩria gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. We wĩ Ngai. Watwĩrire mũthenya wa kiumia ndũhuraga thigino ya thakame we. Ndwahurire thigino ĩrĩa watatirie mahiga igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Athĩnjĩri nĩ manehura thigino na itambaya iria manaheo, no we ndwatwĩhurĩire thigino. Ona ĩrĩa ya thakame ndwatwĩhurĩire, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, we Ngai wa igũrũ. Nĩndagũtĩĩa mũno Mũrungu ũrĩ hinya, nĩndagũtĩĩa mũno Mũrungu ũrĩ ũhoti. Nĩndagũtĩĩa mũno we ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩo kwa Jehova Jire. Nĩndagũtĩĩa Jesu kĩgongona kĩa ma. Arĩa makũhũthagia thĩ tũtirĩ ngwatanĩro nao, reke hinya waku wonekane. Arĩa mainamagĩrĩra mĩhianano marĩ bũrũri-inĩ tũtirĩ ngwatanĩro nao. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio tũtirĩ ngwatanĩro nao. Twĩ ngwatanĩro nao ta tũmũtheru, wendo ũrĩa wa ma ũkonekana ho, ũtugi waku ũkonekana ho, tondũ mũtũraga mwendanĩte, Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Wendo ũcio nĩguo twĩrirĩirie, ũtugi ũcio nĩguo twĩrirĩirie, thayũ ũyũ nĩguo twamũkĩrĩte, gĩkeno gĩkĩ nĩkĩo twamũkĩrĩte. Nĩ wega we ũhũithagia njũĩ ũgacoka ũgacicokia maĩ, na njũĩ ici itikwĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Maria maya matikwĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, tondũ niĩ nĩ niĩ ũkwĩrĩire mũtharaba-inĩ. Athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩo ũkwĩrĩire mũtharaba-inĩ. Ngai kĩgongona kĩa ma rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ wega nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ bata gũkĩra njũĩ ici ihũaga na ũgacicokeria maĩ. Ithuĩ tũrĩ bata gũkĩra ithima ici ihũaga maĩ na ũgacicokeria maĩ. Ithuĩ na ithuĩ kĩrĩa gitũ gĩtahĩtwo nĩ ũgũgĩcokia. Gũtiramakania kana gĩtahĩtwo nĩ riũa kana nĩ rũhuho, no twĩ moko-inĩ maku tũmenyete we nĩwe Ngai witũ, na we nĩwe werũhagia irĩkanĩro ciothe igatuĩka njerũ kũrĩ riũa. Twerũhĩrie mũtũrĩre na mũikarĩre. Reke maithori maya maitũ makinye mũthia mũthenya wa ũmũthĩ. We Ngai wa igũrũ, we wambararagia ũkambarara, we onenehagia ũkaneneha, we mũthamaki wa thamaki, we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe Mwathani, tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe mwĩhoko witũ, na tweiga harĩwe tũmenyete nĩ watũigua. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Nĩire muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahehenjaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake njerũ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arogocwo mũno na Ngai witũ amũrathime. Na nĩ wega nĩ tondũ Ngai nĩ aiguĩte kĩrĩro gitũ, Ngai nĩ aiguĩte gũthaithana gwitũ. Tahumbũria thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 31. Jeremia 31. Wakinya hau uge amen. Jeremia 31 laini ya 13 niho tũkwambĩrĩria. Ĩroiga atĩrĩrĩ. Hĩndĩ ĩyo airĩtu nĩ magakena marĩ rwĩmbo-inĩ, nao anake na athuri makenanĩre hamwe, nĩ ũndũ nĩ ngagarũra kĩeha kĩao gĩtuĩke gĩkeno, na ndĩmahorerie ndũme makene mathirwo nĩ kĩeha
ugai amen. Kiugo kiu nĩ kĩega tondũ kĩo twĩna kĩo ndagĩka-inĩ ĩno. Maithori maku nĩ megũtũma ũine rwĩmbo. Anake na athuri makenanĩre hamwe. Arĩa twahoya hamwe na arĩa twanyitanĩra hamwe na arĩa twetĩkanĩria hamwe, twĩtĩkie atĩrĩrĩ, Ngai nĩ agarũra kĩeha gitũ gĩatuĩka gĩkeno. Na Ngai confirm kiugo gĩkĩ gĩake. Twĩtĩkanĩrie atĩrĩrĩ, Ngai nĩ agarũra ruo rwitũ. Ngai nĩ agarũra maithori maitũ. Tondũ Ngai nĩ atũigua na nĩ atũhoreria. Tondũ nĩguo maandĩko maroiga atĩ ndume makene mathirwo nĩ kĩeha. Ngai arotũma ũkene ũthirwo nĩ kĩeha. Nĩ twarĩria Ngai ciugo nditũ, nake nĩ acokia icokia ihoreru. Nĩ twarĩria Ngai na mũgambo mũnene. He mũndũ anyandĩkĩra haha nĩ ongororaga message ĩyo atĩ Ngai nĩ abibaga iria. Nĩ abibe gũkĩra iria niĩ. Ngai nĩ abibaga njũĩ. Ngai nĩ abibe gũkĩra njũĩ icio. Nĩ ndetĩkia. Bwana asifiwe sana. Mũtumia ũcio nyandĩkĩra njĩra nyuma mũthiru biũ. Nyuma mũthiru Bishop. No nĩ ndakena nĩ kiugo kĩu kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ message ĩyo ngũthomaga haha. Na nĩ ndetĩkia Ngai nĩ aigua. Ĩtĩkia na ũtigane na mathĩna maingĩ. Atĩ hĩndĩ ĩyo airĩtu nĩ magakena marĩ rwĩmbo-inĩ. Na wanake na athuri makenanĩre hamwe. Nĩ ũndũ nĩ ngagarũra kĩeha kĩao gĩtuĩke gĩkeno. Na ndĩmahorerie. Ndume makene mathirwo nĩ kĩeha. Kĩu nĩ kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩu nĩ kiugo gĩa icokia rĩa mahoya ma mũthenya wa ũmũthĩ. Tareke ngwĩra na tũngĩkinyia hau tũrĩ aigani. No tũgũgĩthiĩ na mbere. Mwathani arogocwo. Nĩ ngũgũcokerera rĩngĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 31, 13 na no tũgũthoma 14. Nĩ tũrĩ na airĩtu haha. Nĩ tũrĩ na anake haha. Nĩ tũrĩ na athuri haha. Nĩ tũrĩ na atumia. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩyo airĩtu nĩ magakena marĩ rwĩmbo-inĩ na wanake na athuri makenanĩre hamwe. Nĩ ũndũ nĩ ngagarũra kĩeha kĩao gĩtuĩke gĩkeno na ndĩmahorerie ndume makene mathirwo nĩ kĩeha. Ta igua raini ya 14 ũrĩa ĩroiga. Bwana asifiwe sana. Ta igua raini ya 14 ũrĩa ĩroiga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ ona cio ngoro cia thĩnjĩri Ngai nĩ ngacihũnia na bũthi. Nao andũ akwa maiganwo nĩ maũndũ makwa marĩa mega. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Ngai tondũ nĩ niĩ ndĩkĩrũgamĩte ithenya-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Tondũ warĩtie thĩinĩ wa maandĩko-inĩ maku matheru, thĩinĩ wa maũndũ-inĩ ma Alawii, mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũgakorwo ho mahinda-inĩ macio. Ũkaaria thĩinĩ wa gũcokerithia maathani 26 ũhoro wa mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũgakorwo ho mahinda-inĩ macio. Ũkaaria ũhoro ũyũ thĩinĩ wa ibuku rĩa atirĩrĩri bũrũri, ũkoiga atĩrĩrĩ atĩ ũrĩa mũngĩgathiĩ mwaranĩrie na mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩho mahinda-inĩ macio, ũrĩa mũkarĩkanĩra nake nĩ ngeka na nĩ ngahingia. Ũguo Ngai nĩ ũtĩĩte ũthĩnjĩri. Atĩ nacio ngoro cia thĩnjĩri Ngai nĩ ngacihũnia na bũthi. Ngai hũnia na bũthi. Na kĩrĩa gĩakwa kĩhurunjũkĩte ũnjiguĩrĩre tha ũkĩhũndũre.
na wandu akwa maigano ni maundu makwa maria mega. Uguo niguo Jehova ekuga. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni ari tha nyingi, na Ngai witu ni ari hinya. Ni mugukena atumia aya, ni mugukena athuri aya, ni mugukena anake, ona iretu na ciana nyinyi, ona ariithi. Ngoro citu no ikuhunio na buthi, ngoro yakwa no ikuhunio na buthi. Hinya wa Ngai no ukuonekana. Na wandu wa Ngai makinyirirwo na maiganwo ni maundu maria Ngai ekaga mega. Uguo niguo Jehova atwira. Noguo niguo Ngai oiga muthenya wa umuthi. Uguo niguo Ngai atucokeria atwira. Na gikeno giki gitigakurute wega-ini wa Ngai. Kieha kiria uma nakio reke gituike gikeno ndagika-ini no na ithaa riri. Ruo ru uma na ruo rwa ngoro reke ruthire. Ninirwo kieha kie mithemba yothe, na weherwo ni roho wa guoya. Witikie ni ugutorania thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu arokuririkana ati nacio ngoro cia thinjiri Ngai ni ngacihunia na buthi, na wandu akwa maigano ni maundu makwa maria mega. Uguo niguo Jehova ekuga. Ngai witu aromurathima, na Ngai witu aromuhe thayu. Ngai ni thengio ni icokia riri. Tuma na kieha ngoro-ini citu, tuma na meciria mathugutu, no ni thengio ni tondu thutha wa kwaria nawe ni watucokeria icokia ihoreru, na watucokeria na njira ya kiugo giaku githeru. Ngai witu ni ari tha, na Ngai witu ni ari hinya, na Ngai witu ni ari uhoti. Andu aingi ni tuyu uhoro wa Jeremia 31 ni tondu wa maithori maya maririrwo ni mutumia uyu agicakaira ciana ciake. Ruo rwa maithori ni ruingi, ona ciana cia kiroho ugicicakaira ni undu muritu muno, ugicicaira ni undu muritu muno. Ici ciari ciake cia guciara. Ngai arotuiguirira tha, na Ngai arotukinyiriria wega na utugi wake, na Ngai aroreka. Ngai uria twitikitie kirindi kione hinya wa Ngai uria turatungatira, hinya wa Ngai uria uri kigongona-ini kia Ngai, utorania wa Ngai uria uri kigongona-ini giake githeru. Maithori maya ni makinya muthia. Ta njira ukuriritio niki? Ukuiguithitio kieha niki? Ukunyamaritio niki? Niki giki giguthigithite meciria maku na ngoro yaku? Niki giki gigutumite wage thayu o wa kwambararia moko tu na wire Ngai ni thengio? Ni undu uriku uyu uma muritu ukuremagwo ni kwaria na ukuremagwo ni kwiyaria? Githe Ngai ndagikuhuthiria tondu ni aigua ihoya riaku? Niki giki utete giturite giguturite? Niki giki giaku kiairu giturite gikunegenetio no kona atarikio giatumire biacara ikagwa? Menya nikirahunduka.
tondu Ngai ni atuigua. Ngai ndagomithanagia ruciaro rwa Jakubu ro uguo tuhu, na ndaraga metha oi hatiri ari. Ngai araga metha oi hena ari. Mwathani Ngai witu arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku muno, ariu na ari ithe witu. Tathikiriria thiini wa Jeremia 15:15. Jeremia 15:15. Jeremia ni tuthomete yothe na inyue. Uguo na tugicokera ni njui ni gukena urakena. Ukaririkana ini mahau ni twathomire. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria Jeremia 15:15. Atiriri we Jehova, we niwe unjui. Ugai ameni. Ndirikana na undorage. Jeremia kwi hindi hakinyire akira Ngai amuririkane na amurorage, na akira Ngai amurihagirie hari andu aria mamunyariraga. Riari ihoya ria maithori tariri tuma nario. Thiini wa Jeremia 15:15. Iyo ndiumaga mutwe. Ngai witu ni mwega. Atiriri we Jehova, we niwe unjui. Ndirikana na undorage. Tera Ngai akuririkane na akurorage. Utige gwiciria uhoro wa mitangiko miingi. Ira Ngai akuririkane na akurorage. Ati ndirikana na undorage, na undihagirie hari andu aria manyariraga. Tiga kundekereria ninukio ni undu wa uria utuire ukiririirie uhoro wao. Ngai ni akiragiriria, arekaga njui ihwe na ikahwa biu, tondu ni Ngai. Arekaga mbiro ciaku cia nguo ciiyo na ikaiyo na igathie biu. Ona wathie borithi ukero tukipata serikali na chunguza. Uyu Ngai ndari itheru. Jeremia akiruthiriria kiona Ngai ni akiragiriria, tondu no etagirira mbeu yo honokio nginya kuri andu acio marakunyarira. Mwathani Ngai witu ni mwihokeku. Ati tiga kundekereria ninukio ni undu wa uria tuirio kiririirie uhoro wao. Menya ati nduire nyariragwo na ngamenwo ni undu waku. Ithu tutimenagwo ni tondu wa kindu kingi. Tutihuragwo ni tondu wa kindu kingi. Umenagwo ni tondu wa kiheo kiu giaku kia Ngai. Uiguagirwo uiru ni kiheo kiu giaku. Ti ndukombwo kana ndukombane. Nduiguagirwo uiru ndukombwo kana ndukombane. Uiguagirwo uiru ni wira wa Ngai. Mwathani Ngai witu arogocwo muno. Tarekia nguthomera raini ya 16 uikare nayo. Na umagarage nayo. Uhurukage na raini ino ni njega. No mikramu muno. Umenyite muno na kungihotekeka umiugage ta poem. Riria ndeto ici ciaku cionekaga ni kwinyitira ndicinyitagira, ngaciikira ngoro tari kuria ndicirite. Ugai ameni. Ngaciikira ngoro tari kuria ndicirite, nacio igatuika cia kungenia ona cia kunjiguithia wega ngoro, ni gukorwo njitanitio. Iguai, ni gukorwo njitanitio na ritwa riaku we Jehova Ngai munene wa ita. Ino ndakwirwo miuge ta poem. Tene tuigaga ta foitiri. Foitiri ndiu yari ndu, no ngwiciria no Gikuyu. Uciaragia ta foitiri. Mwathani arogocwo. Kiugo giki ta winyitire no gikuire mundu na mwari wa ithe witu, na ndugakiriganirwo. No kinyite wega no gikramu wega. Ati riria ndeto ciaku cionekaga ni kwinyitira ndicinyitagira, ngaciikira ngoro tari kuria ndicirite, nacio igatuika cia kungenia ona cia kunjiguithia wega ngoro,
nigukorwo njitanitio na ritwa riaku we Jehova Ngai munene wa ita. Ona bare ngirituhona maithori maya mangiitika, ndeto ciaku cionekana nigo cienyitira ndicienyitagira nie, ngaciikira ngoro tari kuria ndicirite, nacio igatuika cia kungenia ona cia kunjiguithia wega ngoro, nigukorwo njitanitio na ritwa riaku we Jehova Ngai munene wa ita. Nduri wona kindu kibata ta gwitanio na ritwa ria Jehova, nduri wona kindu kiega ta gwitanio na ritwa ria Ngai, nduri wona kindu kiega ta gwitanio na kigongona kina Ngai, kigongona kina growth, kigongona kina hinya wa Ngai, kigongona kina urutani wa kiugo kia Ngai. Ni gwitanio njitanitio na ritwa riaku we Jehova Ngai munene wa ita. Na ndukanende gwitanio na igongona iria ciahuraga igongona iria ngi, ndukanende gwitanio na mwahu. Nindi muthomithio horo wa mwahu iguru ria njitikiria ndikai gutuma makanitha mahingwo. Nindi muthomithio horo wa mwahu na wi thiini wa kirikaniro gikuru wothe, kirikaniro kinini kiuga mohoro manini kuri anabii. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Riria ndeto icio ciaku cionekaga ni kwinyitira ndicienyitagira, ngaciikira ngoro tari kuria ndicirite, nacio igatuika cia kungenia ona cia kunjiguithia wega ngoro, nigukorwo njitanitio na ritwa riaku we Jehova Ngai munene wa ita. Nducokere thutha wakwa na uge waniriire no tige gucunga we. Wacha kulala. Amka, rugama hanini, tuge hamwe ithuothe. Ni Jeremia cigana? Ni Jeremia 15:16. Tuganire hamwe no tige gucunga. No kenda kuyuo maiyo ni toro we takuma toro ucio. Riria ndeto icio ciaku cionekaga ni kwinyitira ndicienyitagira, ngaciikira ngoro tari kuria ndicirite, nacio igatuika cia kungenia ona cia kunjiguithia wega ngoro, nigukorwo haha uge na hinya, nigukorwo nie John Githiri njitanitio na ritwa riaku we Jehova Ngai munene wa ita. Ugai amen. Ndi thengio Ngai ni gwitanio nawe. Ni thengio Ngai ni tondu niwe utui. Ni thengio ni tondu ni watuma twitanio nawe kugerera kiugo-ini giaku githeru. Uguo maithori tutiirira ringi, tutiri a mwaho-ini, twi thiini wa kigongona giaku githeru. Na tondu witagwo Ngai, na tondu witagwo uhoti munene, ritwa riaku rirogocwo, ritwa riaku rirwambarara, ritwa riaku rirwoneneha, ritwa riaku rirogocwo muno. Wi Ngai utacenjagia. Kihumo kia ndigiri ni kuria yoimire yetio ni mwene yo, no murimi wayo na muriithi wayo eciragia no ahote gwathira indo ciake, no agikora ndangihota. Ona nyamu citu tutingihota guciatha uria we ungiciatha, utonga witu tutingihota kuwatha uria we ungiwatha. Titheru wi munene, titheru wi mutheru, titheru Ngai kigongona kiama. Wi Ngai twiiga moko-ini maku tondu ni twitanitio nawe tu. Ndeiga hariwe tondu ni njitanitio nawe. We Ngai wa iguru ni thengio ni gutuma maithori maitu makinye muthia muthenya wa umuthi, ni gutuma maithori maitu makinye muthia muthenya wa umuthi. Ritwa riaku rirogocwo, ritwa riaku rirwambarara, ritwa riaku rirwoneneha. Wi Ngai utacenjagia. Ithui tutirugamaga tukoiga turi atheru, tutirugamaga tukoiga turi athingu, tugaga tungiuga tutihitie ni kwihenia tukwihenia, no horo wa Ngai wa ma ni ukwaga thiini witu.
tutie guthaga githuri no thingu, tutie guthaga githuri no theru, tui guthaga githuri na kuiguirira tha niwe, ritwa riaku rirogocwo. Ti theru wi Ngai, ti theru wi hinya, ti theru ni uri uhoti, ti theru wi Ngai. Reke tuture tutwitanitio nawe, reke tuture tutwitanitio nawe. Migambo itu ndikuohwo ni aria maramioha, thauti itu ndikuohwo ni aria manacioha. Mugambo witu ni ugukinyirira andu aingi, makumenya na magutaukwo, na moige ti theru we wi Ngai. Ngai ni thengio, ritwa riaku rirogocwo, ritwa riaku rironeneha. Ni thengio ni tondu ni uruaga na aria maruaga na ithui, ni uturagiria kuri aria matucogothaga, ni uturuagirira Mwathani na ugatuhotanira. Ritwa riaku ni itheru. Ndaiga athuri aya na atumia moko-ini maku Ngai, anake na airitu na ciana nyinyi, onaguo tungata uyu thinjiri uyu ndawaiga moko-ini maku. Kigongona giki gia Theophilus Church murata wa Ngai ndakiiga moko-ini maku. Wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga, na wi Ngai uiyuirwo ni tha. Ni thengio ni kugiria maithori maitu, ni thengio ni gutuiguirira tha, ni thengio tondu watuthikiriria na twakumenyithia. We ohoithagia njui na ugacicokeria mai, ithuĩ twatahwo indo citu iticokete. Ritwa riaku rirogocwo tondu watwira ni waigua. Maundu macio twakwira ukiiguagira na matu maku ni ukumahingia tondu we wi Ngai. Na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Korintho wa keri muhari wa kenda kwambiriria mugwanja. Mundu o mundu nieke ota uria ashirire gwika na ngoro yake, na ndakarute kindu ta egukiwira ruo, kana ari kuringiririo aringiriirio arute, nigukorwo Ngai endaga mundu uria ukuheana akenete, niguo kuheana gicunji giaku kia 10 kana igongona riothe ria kunyitirira wira wake. No wirutire kuhitukira paybill number 880100, account number ugekira 443464. Ngai wa muoyo arokurathima. Andu a Ngai, ni muranyitwo ugeni igongona-ini ria mahoya ma o mweri, na riria ni ria kuhoera andu aria matigitwo ni endwa ao. Ndenda turoboi aria matigitwo mathibitari-ini. Nataka tukapate nafasi ya kutunza walioachwa kwenye hospitali. Matare na andu mamaroboya. Wengine hawana watu wa kuwashughulikia. Kuri na andu matathia kumona. Hawana watu wa kwenda kuangalia. No kuri na andu me micii-ini. Na pia kuna watu kwenye majumba. Ciana nicio imagarire. Watoto waliondoka. Bationaga mundu wa kumarobo. Hawana mtu wa kumwangalia. No we haha ni tondu wao. Uko hapa kwa ajili yao. Ni ihinda riaku. Nafasi ni ya kwako. Na ni ihinda riakwa. Ni nafasi yangu. Kuroboia aria arwaru mari mathibitari. Kutunza wagonjwa walio kwenye mahospitali. Na aria mari micii-ini. Na pia na wale walio kwa boma zao. Aria matuitwo ta kindu hatari. Wale ambao wameelekezwa, wamepotezwa kama kitu ambacho hakina dhamana. Umothe turoiga ni kindu kuri. Leo tunasimama katika pengo, tunasema kuna udhamana. Acio me mahana uguo turoiga ni andu. Hao ni watu. Na ni akwire mutharafa-ini. Na wao Yesu alipata kusulubiwa msalabani kwa ajili yao. Mutharafa-ini. Nafasi ya msalaba Kalvari ilikuwa yao. We urehoka Ngai akwehererie ruo ngoro-ini yaku, uri mwana wa ndigwa, mwana wa ngoriai, muthuri utigitwo ni mutumia, mutumia utigitwo ni muthuri, ona kana muciari uritwo ni ciana ciaku.
igongona rĩrĩ nĩ rĩaku. Ndũkae kũmaka tondũ kĩambĩrĩria gĩaku na gĩaku ndera nĩ ũkũrĩkia wega. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ũkĩoherwo harĩa mũrango-inĩ kũrĩ megũkuohorera kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Ũkĩgirĩrĩrio kũingĩra haha Ngai nĩ egũkuonia ihonokero rĩngĩ. Nĩ tarĩki 7 mweri wa kanana mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2026 kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ tũgĩthĩnjĩrwo nĩ Archbishop Dr. John Gĩthire kuma thinacara cia rũcinĩ. Haleluya. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa ibuku-inĩ ritũ rĩa Ezekieli, tũtikarĩte mũno, na twĩ thĩinĩ wa Ezekieli 16 na ngwenda tũingĩre harĩa kamũra-inĩ ga 38, na ngwĩciria nginya hau rĩ, ũngĩkorwo nĩ ũrathimĩkĩte uge ameni. Na nĩ wega nĩ tondũ angĩ mathikagĩrĩria marĩ o wĩra-inĩ, marĩ o mũciĩ makĩruga tũboga, ũguo Ngai amũrathime. Na angĩ makĩrĩ o wĩra-inĩ, na Ngai amwĩke wega. Na nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ, kwĩ mahinda marĩa ethwo mage. No rĩrĩ rĩroneka ariũ na arĩ ithe witũ, rekei tũhande. Na nĩ ũmenyaga nginya gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai nĩ kũhanda. Nĩ ũrĩ wamenya ũguo? Haiya, gũthikĩrĩria tu nĩ kũhanda. Nĩũĩ gũthikĩrĩria nginya, gũkirĩrĩria nginya kiugo kĩa Ngai gĩkĩrutanwo nĩ kũhanda. Ĩkoragwo arĩ mbegũ nditũ mũno. Ndiũĩ kana kwanyu mũciĩtaga mbeũ kana mbegũ. Ngai witũ nĩ mwega. Andũ arĩa mathikĩrĩirie Jesũ werũ-inĩ, tondũ wa gũkirĩrĩria kwao ndarekire mainũke ũguo. Ũguo gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai nĩ mbegũ, no ũrĩinũkia kĩndũ. Bwana asifiwe sana. No cio nĩ ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo kĩa Ngai. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 16 raini ya 38. Na nĩngagũtuĩra ciira o ta ũrĩa akamatuagĩrwo ciira arĩa mathahagia ũhiki na magaitithia thakame. Na nĩngatũma ũkorwo nĩ mathũgũta na ũiguĩrwo ũiru nĩguo ũcokererwo nĩ thakame ĩyo. Bwana asifiwe sana. Ĩ hihi akaya nĩ arĩkũ? Atĩ nĩngagũtuĩra ciira o ta ũrĩa aka matuagĩrwo ciira arĩa mathahagia ũhiki na magaitithia thakame. Nĩ kũrĩ andũ mathahagia ihiko ciao na makenda kũũraga athuri ao. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ mathahagia ihiko ciao na makenda gũitithia thakame.
na kaya nĩ matuagĩrwo cira wao ũkoragwo wĩ kando. Na mawaganu maya andũ matiendaga kwĩrwo na matiendaga kũigua. Mũtumia wanoragana akoragithia mũthuri, ituĩro rĩake nĩ tofauti. Ona mũndũ wana attempt kũragithia mũthuri, ituĩro rĩake nĩ tofauti. Athuri manatũmanĩrwo moragwo, na gwakĩra hau ũkahũra thimũ, mũndũ wa mbere kũhũra thimũ akoragwo arĩ mũtumia. Hĩ, gũkũ guoka andũ na meka matina kũraga. Ũkaigua na akarenga thimũ. Ũkamenya nĩ mũndũ mũka ũngĩitithia thakame. Na thakame ya athuri ĩitagwo nĩ tondũ wa indo. Kũndũ kũingĩ athuri nĩ makomete, tondũ nĩ maheirwo waya magĩthira. Nĩ kũrĩ andũ moraganĩte nĩ tondũ wa mĩgũnda, ona Kiambu County na kũrĩa kũngĩ na kũrĩa kũngĩ. Tondũ mũndũ wa kwĩyenda ndũthiraga. Ndiũĩ kana wanaigua ũndũ. Nĩ ndaheagwo rũgano rĩmwe nĩ my brother, nĩ twarangagia. Akĩnjĩra he cousin itũ tũrĩ anyinyi, no nĩ twakĩmũiguaga. No anjĩraga no tũmwĩtire mama ngwĩciria. Aratigĩrĩrwo mũndũ mwega rũcinĩ na hwainĩ, agoka akanyua ũcũrũ, ũcũrũ ũkamũraga. Mũtumia akoigwa na ndikũhetwo ũcũrũ ũngĩ, ndikũmũhete, ndekũrĩte kĩndũ kĩngĩ ũyũ, no ũcũrũ ũyũ ndamũhe. Andũ magakunyana makamenya ũcũrũ ũyũ uma na ndeto. Ngai arotũmaga mũrũge ikuũ cia mĩthemba mĩingĩ. Athuri marũge ikuũ cia atumia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwaya gũkorwo woragirwo gĩkuũ gĩa kĩroho. Kwaya gũkorwo woragirwo spiritual death, physical death, na ciothe no ikuũ. Nĩ kũrĩ athuri moragirwo mĩario kwao mĩciĩ, matingĩaria. Na nĩ kũrĩ mamonyokaga, nĩ wega kũmonyoka athuri, Mwathani arogocwo ndũgakuĩre hau ta kĩrimũ, ũrĩa maandĩko moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũherethu. Ndũgatinde hau ũikarĩte guo kĩngitarĩire ho ũkue ta kĩrimũ. Ta mũthuri ndamũthomithirie ũhoro wake woririo nĩ Daudi atĩrĩrĩ, githĩ nduma na indo cia mbara. Haleluya. Ũngĩkorwo nĩ ũrahota kũmonyoka monyoka, na ti mĩciĩ ndĩrenda gũtigithũkania, etha thayũ waku. Angĩkorwo mũkaguo ndarakũhe thayũ, toka. Ndũgatinde ũkĩũria kanitha ĩkuuga atĩ nĩ kanitha ya kĩ. Kanitha magoka na ihũa rĩa mũtharaba, na moke makiugaga mwana witũ, mũndũ ndararĩ ndungata ya Ngai. Na wamonyoka no mekwaria, wakua no mekwaria, monyoka. Tondũ aka nĩ mararĩ athuri. Mwana witũ, mwana witũ thiĩ na wega. Na hĩndĩ ĩyo menya athuri arĩa mekwaya-inĩ ĩyo, maraina mwana witũ thiĩ na wega marorete mũkaguo kĩratũ kĩrĩa ekĩrĩte. Mwana witũ thiĩ na wega, nĩtũkonana, nĩtũkonana kũu matu-inĩ. Kwanja haha thikũ nĩ thigũ, makoiga nĩ ciathiĩ narua, nĩgetha maingĩre kwa mũkaguo.
thiko nĩ thigũ, thiko nĩ thigũ, thiĩ na wega. We, ndũgakue ta kĩrimũ. Usikufe kama mjinga. Ngai aroiga nĩ agatua cira o ta ũrĩa akamatuagĩrwo cira arĩa mathahagio hiki na magaitithia thakame. Na nĩ ngatũma ũkorwo nĩ mathũgũta na ũiguĩrwo ũiru nĩguo ũcokererwo nĩ thakame ĩyo. Ũguo ũrĩikaraga, angĩkorwo nĩwe woragire mũrũme guo, ũrĩikaraga ũgĩthitũkaga, ndekire atĩa? Ũkoraga angĩ na nĩ mambĩrĩria gũthũra mata matarathũraga, tondũ nĩ arairio ngoro nĩ gĩkuũ kĩa mũrũme. No ũngĩmonyoka, ũkũhumbwo riri nĩ Ngai, Ngai ekĩre moko maku hinya, kĩrĩa watiga ũheo kĩndũ na kĩngĩ. Ũramakio nĩ kĩ rĩu we? Thĩ ĩno nĩ atĩ andũ matonete. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhotanĩra. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 39, ona ningĩ nĩ ngakũneana moko-inĩ mao, nao matharie nyũmba ciaku iria ciakĩtwo handũ hatũũgĩru na igũrũ, na mamomore macorero macio maku, na macoke makwaũre nguo ciaku, na magũcume mathaga maku, magũtige njaga ũrĩ ũtheri. We mũndũ mũkoyo mũũragani, ũgũtigwo njaga ũrĩ ũtheri. Haha Ngai araria ũhoro wa mũndũ mũka. Mũndũ mũka mũũragani. Mũndũ mũka ũĩ gwĩkĩrĩra mũrũme waya, iria gakuo kahora kahora. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na arũme nĩ mũbatiĩ nĩ kwĩmenyerera. Na nĩ ndĩta semina ya arũme oiki. Twaranĩrie. Thimo cia Gĩkũyũ ingĩ no ikũrigithie. Tondũ he thimo yugaga atĩrĩ atĩ ũtakanyuĩrĩire rĩ, ndoĩ karĩ rita. Niĩ ndiũĩ ũguo nĩ kuga atĩa. Ngai tũrĩ mwĩhokeku. Aya, ke tũgĩthome raini ya 40. Ona ningĩ nĩ magakũrehithĩria andũ monganĩte magũkĩrĩre, nao makũhũre na mahiga nyuguto, na magũthece na hiũ cia njora, magũtũrĩkanie. Ugai amen. Ũyũ nĩ waganu wa mũndũ mũkorarĩrĩrio. Aneanĩtwo moko-inĩ ma andũ mamũgere ngero. Take tũthomera-inĩ ya 41 ũigue. Nacio nyũmba ciaku nĩ magacimundia mwaki, na makũhingĩrie matuĩro maku ma cira, ũkĩonagwo nĩ aka aingĩ. Naniĩ nĩ ngagũtigithia ũhũri maraya, nawe wage gũgacoka kwĩhakanĩrĩra nĩguo ũhũrwo ũmaraya nawe rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Haha tũraria ũhoro wa ũmaraya wa mũndũ mũka. Twĩ hau rĩu. Nĩ ũkwenda gũthomera raini ya 42? Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo ngahoreria mathũgũta makwa nawe, naguo ũiru wakwa ũgũthengere, na njoke ndĩkirĩre ki, na ndicoke kũrakara rĩngĩ ona atĩa. Nĩ ũndũ rĩ, ndũigana kũririkana matukũ ma ũnyinyi waku, no nĩ kũũgita ũnjũgitĩte na maũndũ macio mothe. Na atĩrĩrĩ, tondũ ũcio niĩ ona niĩ nĩ gũtũma ngatũma ũcokererwo nĩ maũndũ ma mĩthiĩre yaku. Ũguo nĩguo Mwathani Jehova ekuga. Mwathani Jehova oigĩte. Tondũ rĩ, githĩ ndwaneka maũndũ macio ma wagathoni, ũkĩmongerera harĩ marĩa ũtũire wĩkaga methahu. Tareke tũkinyie hau 43, tũtikarũge ta ndarama na ithuĩ, tondũ twahota kũrũga ta ndarama haha twage gĩcunjĩ kĩna gĩtarĩrio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Waganu ũrĩa ũrĩ kuo tũrathomire o haha thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli.
turaigua uria atumia mendagia airitu kuri arume. Turona na wacio ni atuire itua riao. Tondu we uhuraga umaraya na anyanya aku, na ukahurithia anyanya aku umaraya. Ukona kairitu ni gathakara muno, ugagethera gitonga fulani, ukanengerwo cia maitho. Undu ucio ri ni hari uria tuirirwo naguo. Tondu urahura umaraya na guoko kwene. Ni toria thamaki moraganaga na guoko kwene. Bwana asifiwe sana. Riu naguo uyu ri ni waririo umaraya wa guthukia ihiko na wa guthukia kihiko giaku, na ugacoka ukoraga murume guo. Naho ri hari uria tuirirwo. Na haha ni njui tutingithomerwo kundu kuingi. Ngai witu ni mwihokeku, na Ngai witu ni aritha. Uguo ariu na ari ithe witu ni wega kuma waganu-ini wa uragani na wa umaraya. Waganu-ini wa uiti wa thakame Ngai ndarakenio niguo. Na rekei ndimwire, andu aria mwiciragia matingiuragana ni woragani muno. Andu aria mwiciragia matingiita thakame ni waiti thakame muno. Andu aria monekaga mariega na mari athaka na makiaria mararia mahoreire ta andu ega ni silent killer. Kabatani njugagiriria waya ni nguthira mwathani. Ngai arotuteithia. Ona karia oragani ndungiuga no moragane. Aria ageri ngero. Ona aria matumanagira mundu ari okuri ari. Ndugecirie no umecirie. Ona kungigwetwo ni kumaka ungimaka. Ngai witu arotuiguirira tha. Uragani ucokete moko-ini ma andu aka. Kwi hindi mwe ndatumirwo muiritu kuma 44. Na horo ucio ni ndacire na andu maigana ona. Agiuka atumitwo ni mundu aseduce kanda ino ya Waithira. Na agiuka na kiheo. Ngai akiministra. Akijira ni ugukora ng'ania kanitha-ini. Na ukite na kiheo kuma Mombasa. Na ukaguguseduce. Nigetha oige ona nona. Na ngigithio uria thia kanitha-ini Thursday ndingitira. Ndamukorire gate-ini. Ngimwira ndukaingire wabici yakwa. Nocio na ndamwirire mbere ya andu nocio gutumite umwire ni mwagwatuo the. Mwagwatuo the nginya cia mwandiko. Ni kwindi twandikaga composition ukaherwo igire cia mwandiko tondu turaigwero wandike composition ya riri ya thukuru yanyu kana ya mami wanyu. Riu ni wakiona githungu ria twathogothanagia gia composition. Mwarimu ni aroraga uguo akona uyu ndari undu aroiga no ni ngumuhera igire cia mwandiko. Ukaherwo marks igire tu cia mwandiko no igagikirwo raini igire uguo. Ngimwira coka na muthie mwarire ndama wega. Na ndiaragio matuhuhu. Na ndikagia ngundi ta nguhura rugu. Na ndiaragia ndiganithie. Njugaga uria njikite. Coka muthie mwarire ndama wega. Na kiheo kiu wina kio gia kuma Mombasa staki. Bwana asifiwe sana. Ndietikagira maingire wabici. Ndietikirire. Tondu ni thutha wa riria gwatumitwo mikora. Ati koiga atirenda kuhoya mattress. Manyitanire na mundu umwe ndandikite wira. Nikio ona ringi andu makibutwo wira. Ndukananegene ona mundu urugamio wira kanitha-ini. Ndui maundu maria andu makoo makigerera thiini wamo. No ngigwa ndakwira ndirenda mundu tiga kuningiriria tondu ndaciaritwo ni Waithira kana Nding'uri. Sawa sawa.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngĩmwĩra coka na iheo ciaku, no thiĩ wĩra ũcio gũgũtũmĩte atĩrĩrĩ, mwarĩre ndama wega, na mũkĩara rĩ, mũkamenyaga no mũrarĩra ndama. Ngai ndarĩ ahitha ndundu ya ũru, ona ya wega mũtheri Ngai ndarĩ ahitha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ehe, niĩ ngũkĩte Kĩbiangu, no nĩ ndĩroigĩte nĩ ndĩroka. Ngĩmwĩra ndikwenda kanua, na ndakwĩrĩra mbere ya andũ aya, ndũkanoke gũkũ atangĩkorwo ti gũkũ ũgoka kwĩrira. Ũgĩgoka ũtũmĩtwo, ũmenyerere mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ mahũthĩkaga na gũtũmwo gũthiĩ gũseduce andũ, nĩgetha mamaikie thĩna-inĩ, o mone kĩgongona kĩa Ngai gĩkĩharagana. Na nĩkĩo ngwĩraga niĩ ũhonokio wakwa ti wa kũrangĩrwo. Niĩ wakwa ti wa gũikario hau atĩ ngĩka mũtumia counseling hau atĩ acaikare hau bishop ndakagwe. Ka ndĩ wa kĩbaba? Kaniĩ ndĩ wa kĩbaba? Niĩ ũhonokio wakwa ti wa kũrangĩrwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũrĩa ndungatagĩra aguũragia ũru na akaguũria wega. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ wamenya nĩ kũrĩ tũirĩtu tũkaga twĩkĩrĩte kiribĩnji angagĩtwĩ rĩu no tũgũithie ndĩragwa ka ndĩ wa kĩbaba. Kando ndũgoke gũthikĩrĩria maũndũ ma andũ ũrĩa marenda kwĩitũrũra. Ndiohagwo nĩ ndini, ndungatagĩra Ngai wĩ muoyo. Atumia mokaga thaka mũno kanitha-inĩ, na theru mũno, na mena ngari nene, tũkaria tũgatheka, tũkahoya Ngai wĩ muoyo, magathi monete Ngai. We tinda hau na meciria mathũku, we nĩwe ũra overthink. Na ti othe mokaga mena intention ya ũmaraya. Atumia mokaga kũmathia Ngai. Ona angĩ mokaga tu na no wĩcirie mũndũ ũcio mwamenyanĩte mĩaka ta 20 mĩthiru. No ngĩ nĩ hĩndĩ ndamuona, ndĩmuonaga o woro-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai arotũteithia. Mwathani arogocwo mũno. Waganu ũrĩa wĩ thĩ, ũrĩa wĩnaka wa kwendia aka arĩa angĩ kũrĩ arũme, ũcio atuĩrĩirwo Kĩbiake. Ũyũ nake wa kũraga mũndũrũme atuĩrĩirwo Kĩbiake. Mwathani arogocwo. Ngai arotũteithia. Na no tũgũkinya harĩa arũme nĩ mũkũigua. Nĩ mũkũigua tondũ tũrathoma ũhoro wa ũmũndũ, nĩgetha mũndũ ataũkwo. Rĩu twĩ Ezekiel 16 twakinyia verse 44. Mwathani arogocwo. Ũguo rũciũ tũgathoma raini ya 44. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũteithia, na Ngai witũ aromũhotanĩra, na Ngai witũ aromũiguĩrĩra tha. Ngai witũ aromũnyita guoko na ndakamũrekie, na kĩrĩro nĩ gĩakinya mũthia. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tuonane rũcinĩ thaa 11 nginya thaa 1. Na rũciũ tũkoragwo na show maita matatũ kana merĩ, tondũ rũciũ nĩguo tũkoragwo na Jambo Radio Network. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ mwoimĩrire mũkĩnyitĩrĩra mũno, na ngĩtũmĩrwo audio nginya cia mahoya, Ngai amũrathime. Ngĩtũmĩrwo kiugo, word of encouragement, Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Ũguo rũciũ nĩ tũgakorwo tũrĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na tũgakorwo tũkĩnyitanĩra nawe kuma thaa 9:30. Tũthiĩ ithaa rĩmwe kana ndagĩka iria Ngai witũ egũtũhe, tũthiĩ na program ĩtagwo rũgendo rwa tũmwo. Ndiũĩ kana nĩ twaiguanĩra. Na tũkĩrĩkanĩra nawe tũhoere mĩtambo ya Jambo Radio, tondũ wendi wao onao nĩ kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Wendi wao na atongoria ayo nĩ andũ oima andũ
nĩ andũ ega na nĩ andũ matarĩ ngoro na Ngai amagitagĩre marĩ o kũrĩa marĩ. Na ti kuga nĩ mathũire. Ũngĩona makĩhe program githĩ ti gũkiuga nĩ makĩnyendete. Ona niĩ ndikĩmendete. Ngai ndakĩmũrathime na mwĩke wega. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Wĩhokeku wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Nĩ thengio nĩ gũkinyia maithori maitũ mũthia. Nĩ thengio nĩ gũtũigua we ũhũithagia njũĩ na ũgacicokeria maĩ. Ngai nĩ thengio hũndũra kĩrĩa gĩothe gitũ kĩũrĩte. Tũtigithũkania na waganu ũrĩa ũrĩ thĩ. Ũyũ tũrathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 16. Ngai tũtongorie no tũhe ũhotani. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega. We wendaga gũsupport wĩra ũyũ ũsupport. We wendaga kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ ũtekũringĩrĩria ũnyitĩrĩre nĩ tondũ wa wega no ũtugi wa Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Shalom, shalom, shalom. Akorintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ugekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. Andũ a Ngai, nĩ mũranyitwo ũgeni igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri, na rĩrĩa nĩ rĩa kũhoera andũ arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao. Ndĩrenda tũrũmbũiye arĩa matigĩtwo mathibitarĩ-inĩ. Nataka tukapate nafasi ya kutunza walioachwa kwenye hospitali. Matarĩ na andũ mamarũmbũyagia. Wengine hawana watu wa kuwashughulikia. Kũrĩ na andũ matathiaga kũmona. Hawana watu wa kwenda kuangalia. No kũrĩ na andũ me mĩciĩ-inĩ. Na pia kuna watu kwenye majumba. Ciana nĩcio imagarire. Watoto waliondoka. Mationaga mũndũ wa kũmarũmbũya. Hawana mtu wa kumwangalia. No wĩ haha nĩ tondũ wao. Uko hapa kwa ajili yao. Nĩ ihinda rĩaku. Nafasi ni ya kwako. Na nĩ ihinda rĩakwa. Ni nafasi yangu. Kũrũmbũiya arĩa arwaru marĩ mathibitarĩ. Kutunza wagonjwa walio kwenye mahospitali. Na arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ. Na pia na wale walio kwa boma zao. Arĩa matuĩtwo ta kĩndũ hatarĩ. Wale ambao wameelekezwa, wamepotezwa kama kitu ambacho hakina dhamana. Ũmũthĩ tũroiga nĩ kĩndũ kũrĩ. Leo tunasimama katika pengo, tunasema kuna udhamana. Acio mahana ũguo tũroiga nĩ andũ. Hao ni watu. Na nĩ akuĩre mũtharaba-inĩ. Na wao Yesu alipata kusulubiwa msalabani kwa ajili yao. Nafasi ya msalaba Kalvari ilikuwa yao. We ũrehoka Ngai akwehererie ruo ngoro-inĩ yaku, ũrĩ mwana wa ndigwa, mwana wa ngoriai, mũthuri ũtigĩtwo nĩ mũtumia, mũtumia ũtigĩtwo nĩ mũthuri, ona kana mũciari ũritwo nĩ ciana ciaku, igongona rĩrĩ nĩ rĩaku. Ndũkae kũmaka, tondũ kĩambĩrĩria gĩaku na gĩaku ndera nĩ ũkũrĩkia wega. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ukioherwo harĩa mũrango-inĩ kũrĩ megũkuohorera kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Ũkĩgirĩrĩrio kũingĩra haha, Ngai nĩ egũkuonia ihonokero rĩngĩ. Nĩ tarĩki 7 mweri wa kanana, mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2026, kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ, tũgĩthĩnjĩrwo nĩ Archbishop Dr. John Gĩthire kuma thinashara cia rũcinĩ.
Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũũrie wega-inĩ wake. Bye bye. God bless you.